Kiharo gĩa Kenyatta kaunti-inĩ ya Machakos ũmũthĩ gĩthakĩirwo ngucanio ithatũ cia rigi nene ya KPL. Mbĩtĩka ya mbere ĩrĩ gatagatĩ ga Kariobangi Sharks na Zoo, kũrĩa mũthaki Eric Kapaito oima wa mbere gũbunga ngũru ya Sharks ndagĩka-inĩ ya 20. Nake mũthaki Kelvin Omondi aiganania maũndũ ndagĩka 10 thutha ũcio. Batoto ba Mungu Sofapaka nĩ maremereirwo kũnyihanyihia pointi gatagatĩ kao na atongoria a rigi Gor Mahia thutha wao kũnyitwo draw ya ngũru 1-1 magĩthaka na Vihiga United o kĩharo-inĩ gĩkĩ. Steven Waruru no bungire ngũru ya Sofapaka gũkũ Christopher Masinza akĩiganania moimĩrĩra ndagĩka-inĩ cia mũthia. I have to thank God for that 1 point. Secondly, I'm very happy because the sub that I did in the second half, they really worked well, so that's why we got that equalizer. I'm very happy with the sub. That was a very tough game. Vihiga came here wanting to get some point, and they fought for their point. But I think my boys, there is a moment of, I don't know if madness or what, but it is a lapse in concentration, I think, because it was a simple goal to Vihiga. Ngucanio ya mũthia kĩharo-inĩ gĩkĩ FC Leopards mamatha pointi 3 cia bata makĩria magĩkurumania Chemelil Sugar na ngũru 2 hatarĩ macokio. Bao ici igĩbungwo nĩ athaki Voni Sunza ndagĩka-inĩ ya mbere gũkũ Aziz Okaka agĩkindĩra ũhotani wa FC gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ. And the referee awards a late penalty. Nacio ngucanio cia arũme cia irabu kuma gĩtarũ kĩa Afrika mũthako-inĩ wa volleyball ũmũthĩ nĩ ihurũkirwo gũkũ igĩtanywo gũthiĩ na mbere mũthĩ wa rũciũ. Timu ya GSU arĩa gũkinyeria rĩu mahotete oro ngucanio ĩmwe tu magathimana hinya na timu ya University kuma Zimbabwe arĩa nĩ ngucanio ya mũthia ya makundi. Gũkũ Kenya Prisons arĩa marĩkĩte kwandĩkithia ũhotani wa ngucanio 2 magĩtũngana na VC Sport ya Coast d'Ivoire thaa 8 cia mĩaraho. Timu 2 cia mbere thĩinĩ wa oro gĩkundi nĩcio igũkorwo ikĩingĩra ikereka-inĩ rĩa quarter finals. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.